Neema Gospel Choir nikurejeshe. Hivyo ndivyo Mungu asema, Mungu Baba, Mungu Muumba mbingu na nchi. Sema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe. Ĩ nĩ indo iria tũkiugaga genuine rĩ. Ĩ genuinity. Ĩ iria ciĩkĩte atĩa? Iria ciũrĩte. Iria ingĩgĩtuĩka atĩ nĩ ciagĩthire na Ngai ndendete ithiĩ no nĩ ciagĩcokire igĩthiĩ na memenyi na mbuca. Na igĩtuĩka nĩ cieka atĩa? Nĩ ciathiĩ nĩ ũndũ wa we kũmũtungata. Kana ũkĩmũtungata. Yeah, God is ready. Yeah, God is ready. Kurejeshe. Yeah, to pay 100 folds. Maita 100. Nĩgetha onawe ũkĩigue wega nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ. Na no kũrĩ andũ matakaiguĩra wega ũtungata-inĩ ũyũ. Magathiĩ kũnengererio indo ciao wega he mwene. O kũrĩa igũrũ. Nĩgũgathiĩ gũcokerio. It's there, it's written. It's written. It's there. Ũthiĩ kuo tondũ ũtungata ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ kana kĩheo kĩa igũrũ rĩ, nĩ kĩega na nĩ gĩkoragwo na value gũkĩra gĩa gũkũ. Yes. Anyita? Yes. Nĩ kĩega. Nĩ kũrĩ andũ megũtũra matungataga no you know, ũgĩtungata genuinely rĩ, you don't, you are not doing it for worldly reward. Nĩwanyita? Atĩ gũkũ thĩ. Ĩ gũkũ Ti indo thĩ. icio cia gũkũ thĩ Aca. ũtarĩte, nĩ ũthamaki wa igũrũ. Nĩ ũhoro wa gũtanya muoyo wa tene na tene. Na tene. Na tene. Ũhoro wa gũkorwo atĩ ona wakinya kũrĩa thũmbĩ iria ikaiganĩrĩrwo we nĩ ũkainia. Zũmbĩ. Nĩwanyita? Nĩ ũkainia kĩ? Thũmbĩ. Nĩ ũkainia thũmbĩ. Ĩ kũrĩa igũrũ tondũ nĩ waikarire gũkũ thĩ ta kwenda kwao. Kwa Ngai. Kwa Ngai. Na rĩu koguo marĩtwa magĩtanwo harĩa rĩ. Ĩ marĩtwa magĩtanwo. We rĩaku nĩ rĩgakorwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa K. Rĩa muoyo. Rĩa muoyo. You are getting it? Yes. And it's symbolic, ndũkanakire atĩ wĩkire atĩ wĩcirie atĩ Ngai, ta rĩu korwo thĩ no ĩthire thaa ici, thaa ici, andũ arĩa me thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ 5 billion. Ndwanyita? Yes. Ta tuge atĩ rĩu nĩ yathira ũtukũ wa ũmũthĩ. Rĩu ũcoke ũikare atĩ hau atĩ Ngai agetagia tũmaĩ. Nĩ ũrĩa athomire marĩtwa. Kũhũma. Nĩ ũrĩa ahũmĩte.